Yes, nĩngatho cia mwanya mwĩroreri wakwa wa gũkwa Mumbiza TV. Ngakugeithia muno na ngagĩtanya nĩ ũgũkoretwo ũrĩ mwega, ona niĩ ndirĩ na ũru, nĩ ngũcokagiria ngatho we ũtwĩroragĩra, we ũkoragwo subscribe-ĩte, nĩ tugaga nĩ ngatho cia mwanya. Ngũririkanagia atĩ tũrakũra o mũthenya, koguo hĩndĩ ĩrĩa wona video citũ tigagĩrĩra nĩ subscribe, na oho nĩ ũragĩtũtigĩra comment yaku hau mwena wa comment section. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩ na mũgeni wa mwanya mũno, nĩ mũini, nĩ mũhũri wa biacara, na nĩ mũndũ ũĩkaine ta mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Kĩbathi. Wa Kĩbathi nĩ arĩ na mũthenya, nĩ arĩ na igongona mũthenya wa Sunday, na ithuothe tũgĩkorwo tũgĩkĩona ũrĩa gwathire na mbere, na ndenda ngorwo ngĩaranĩria nake nĩ tondũ nĩ akorwo akĩhe kaũndũ kanini, karũgano kanini, na ndakĩrĩ mwega o ũguo, no reke ambe atũgeithie. Wa Kĩbathi? Yes. Mwega muno. Praise God. Amen. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Mumbiza TV. Nĩguo. Na nĩngacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩta, no korwo ngoro yakwa bado nĩ nyinamu mũno. Maũndũ nĩmakĩngorire, kwarĩ mũthenya wa Sunday, na ndabangĩte igongona rĩu gatene. Okay, pole. Ona reke twambe tutige kwambia na kĩrĩa, na igongona rĩa mũthenya wa Sunday. Wa Kĩbathi ekaga atĩa? Nĩ ndutaga wĩra wa IMC Keki Matron, na nĩ ndĩgĩthiaga mũndũ na biacara, nĩ thiaga ngamwadvertise-ĩra wĩra, okorwo nĩ nguo wendagia, kĩrĩa gĩothe wendagia, nĩ thiaga ngaingĩra live, ngakĩona mũtu. Nĩ nyina wa twana? Ndĩ nyina wa twana tũingĩ na ndĩ cũcũ, nyina wa ciana 4, tũmwana 3 na kairĩtu kamwe, na tũcũcũ 2. Nĩkĩo nyonaga rĩmwe ũkĩhĩta cũcũ wa Nairobi. No cũcũ wa Nairobi rĩrĩa okire na comedian, tondũ nĩ actaga ndĩ cũcũ, nĩ njaragia ta cũcũ, rĩu ndĩ handũ ndarĩ party-inĩ ndĩ cũcũ. Tondũ ndagĩkũroraga ngariga, Wa Kĩbathi ndakinyĩte gũgĩtwo cũcũ na arehete cũcũ wa Nairobi. Wa Kĩbathi nĩ ndĩrona andũ makĩũria nyĩmbo ciake. Wambĩrĩirie kũina rĩ? Ndambĩrĩirie kũina 2013 nĩguo ndarutire rwĩmbo rwakwa rwa mbere, album ya mbere. Nĩ album ya mbere twekagĩra nyĩmbo 6. Ngĩina album ya kerĩ 2015, ya gatatũ ngĩina 2018. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngoretwo ngĩina single ĩmwe, rwĩmbo rũmwe. Hihi no ũtũhutirie rwĩmbo rwaku rwa mbere? Rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwainagwo atĩrĩrĩ, na rwĩmbo rũu rwarĩ Ushuhuda, nĩ kũrĩa Ngai ananduta, na nderaga andũ, ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Tũhutĩrie star kĩrĩa ĩmwe. Gũtiramakania ũrĩa andũ mekuga, tondũ nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Aiga nĩ ũmũthĩ, ũini ũmũthĩ, tondũ nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Rĩu nĩ rũthaka mũno. Thutha ũcio nĩ gũcoka ũrute nyĩmbo nyingĩ? Ĩni rĩu ũngĩ rũinagwo Kĩoneki. Kĩoneki nĩ gĩkurumĩte mĩaka mĩingĩ mũno, no rĩu ihinda nĩ ikinyu gĩtware na magũrũ. Kĩoneki kĩhana mũtumia arĩkia kuoha nda, agĩaga na mathĩna maingĩ o kinya akohoka. Ĩni Kĩoneki nĩ gĩkurumĩte mĩaka mĩingĩ. Kĩoneki kĩa mũndũ nĩ gĩkurumaga nginya mũndũ, yani kĩhana mũtumia na ihu, ta ũrĩa mũtumia na ihu ndarĩ nini andũ matimenyaga, no ũrĩa rĩthiaga rĩnenehete rĩ, nĩguo andũ mathiaga makĩmenyaga. Yeah. Nĩ ũkoragwo wĩ wa industry ĩno ya wĩini ya OMC. Hihi we wakorirwo ũkĩingĩra atĩa? Nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno magĩ struggle
ona gukinya ati ni kuina rwimbo rumenyeke ona kana ni kumenyana na inia nene na Wakibathi we ni nyonaga uwaine na andu aingi nene muno we ugukinya ati ni waingira industry wanje kuona tumawira ni ri by the way nyambe njuge nigetha kwiriria gwakwa gwa kuina ri nderirĩirie njikarĩte nyũmba ũguo rĩ ndĩroreire TV rĩ nĩ nyendete mũno nyĩmbo cia Sirũ Wanjikũ akĩina rwĩmbo rwa ĩno nĩ nyũngũ ya Ngai ndĩagaga mũtemuni hĩndĩ ĩyo nĩguo njikarĩte thĩ ngĩra Ngai atĩrĩ Ngai nima no nyende kũina tondũ niĩ ndakĩinaga kwaya rĩ ndĩ mũnini rĩ na nĩndonaga ndĩna kĩheo rĩ au nĩho Ngai aheire kĩheo ngĩigua biũ ndĩna ũndũ wa kũina ngĩgĩũka njũkĩte na niĩ ndagũraga rwĩmbo ndirikanaga CD ya mbere ndagũrire CD ya mbere ndagũrire itarĩ nginya macini ya kũina ndagũraga CD ngaciĩkĩra hau ngaciga hau nyũmba atĩ ndĩona mwĩhoko nĩ ngagũra macini ya kuonaga nyonage TV-inĩ tondũ niĩ nĩ nyendete ũini kuma tene ona cũcũ ũrĩa nduĩtwo nĩ ainaga mũno nyĩmbo cia gĩtiro ona thĩinĩ wa magongona ma gĩcagi nĩwe wainithagia nyĩmbo icio cia icinagwo nĩ atumia akũrũ koguo rĩu ũkwambĩrĩria hihi no ũririkane rĩngĩ wĩra waku wa mbere hihi wa MC ona kana rwĩmbo rũu rwamenyeka rĩ rwagũtwarithia atĩa nĩ waigĩrĩire niĩ ngĩkĩruta rwĩmbo ndeciragia ngũkĩina kwanza tondũ ndainaga nginya andũ buroti mageciria nĩ kũgũrũka ndagũrũkire tondũ nĩ ndekaga practice kĩũndũ ndekaga tondũ ndeciragia ngũkĩina niĩ ndeciragia ndaina ndĩroka nduĩkanĩtie kwanza ndaigua rwĩmbo ũguo rĩu ndarũthikagia ngaigua biũ niĩ ndĩroka nduĩkanĩtie nduĩkĩte celeb rwĩmbo wĩigĩrĩre rwĩmbo hurũka tondũ iguagĩrwo nyũmba na mũthuri wakwa na ciana ciake na rĩu Ngai nĩoka ningĩ rĩu nĩakũhe kĩba ahe kĩba na arabu rwĩmbo rũu rwa Ngai ũgarũranagia maũndũ no rĩu andũ mendaga hiyo wimbo ona ingĩthiĩ kũndũ andũ manjĩra tunataka ile wimbo wow ngwĩciria mwĩroreri wakwa no akorwo ũkĩmenya mũndũ gwĩtwo Mary Wakibathi hanini ngwendaga twambe tũmũmenye hanini mbere tũthiĩte ũrĩa gwakĩhanĩkire mũthenya wa Sunday Wakibathi nĩ waikara ũguo nĩ wabanga igongona rĩa mũthenya wa Sunday nĩ rwĩmbo rũrĩkũ warugũragia arugũragia rwĩmbo rwĩragwo atĩ maũndũ marĩa wĩkaga rĩ me mega kana me moru no magakuma thutha nginya rĩmwe nĩ ndĩrakĩũririe atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu ndakĩina maũndũ marĩa wĩkaga magakuma na niĩ nĩguo nĩ ngeragia gwĩka maũndũ mega for me nĩ andũ aingĩ mũno manaingĩra thĩinĩ wakwa yani manoka kũrĩ niĩ mathinĩkanĩtie kana methĩ na ngamarĩria na rwĩmbo rũu reke ngwĩre ndabangĩte launching ĩyo last year ngĩbanga last year tondũ njĩrĩgĩte gwĩka igongona ngũcia ndekĩte igongona ya mũico ndekĩte 2023 mweri wa February na ndekĩrio kũu igongona rĩa mũico ndekĩte rĩa rwĩmbo kũrugũria rwĩmbo rarugũrĩire 2023 February na hĩndĩ ĩyo 2023 ndekire igongona ndiũ kana rĩarĩ mweri wa ndiraririkana wega rĩarĩ mweri wa kĩ no igongona ndekire 2022 2022 nĩguo ndekire igongona ndekĩte Blue Spring nĩ njokete ngeka igongona rĩngĩ thutha ũcio na so far wĩkĩte magongona although hakuhĩ magongona mana na nĩ njikaraga nganina ta mĩaka 2 ngeka inaeleweka kwa msanii tondũ kĩaria marĩ msanii rĩ tũmũtaga ithuĩ enyewe ũragwo atĩrĩrĩ tau werĩ ũngĩaga kuoya maũndũ maya rĩ rĩu Ngai akũrathimagĩra wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta tondũ thaa ici tũtiendagia VCD at least nĩ tũboostanaga rĩrĩa weta andũ erĩ atatũ rĩ magakũhe kĩndũ rĩ ũrarĩ na kaũndũ kahatĩte na njuge 2022 February rĩ ndeka igongona rĩ igongona rĩu niĩ nĩ rĩaheire mbeca andũ nĩ maheire mbeca biũ no ndeka igongona ta ira rĩ the following day my mother nĩ akomire thibitarĩ
na akĩrwara athiĩ agĩthimwo akĩonekana cancer. Koguo mbeca iria ciothe ndarĩ nacio harĩa rĩ nĩ ndathire process my mother ngĩambĩrĩria chemo tondũ arĩ na cancer agĩthiĩ early stage 4. Oh sorry. Koguo ngwĩciria o ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi tondũ mbeca icio nĩ ciandeithirie mũno gũtwara mami chemo gũthiĩ Kenyatta nakũ. After 6 months after mami arwari ndamenyire February tũgĩikara March, April, May, June mami akĩhuka July. Akĩhurũka. Na nĩ ndahũthĩrire mbeca nyingĩ tondũ already nĩ ndahingũrire nginya ngurubu ngĩnyitĩrĩrwo no aini atungatĩri tondũ reke ngwĩre mũrimũ wa cancer njiguaga mũrimũ wa cancer ngamaka tondũ nĩ watigire wa nguraria na Ngai aririkane andũ arĩa maragera ruo rũu na Ngai atũninire kĩng'ũki kĩu tondũ tau hĩndĩ ĩyo ndĩragerire kaũndũ gaka. Mami witũ arĩ prayer partner wakwa nginya thĩ nyũmba nĩguo ndĩroririe atĩrĩrĩ mami nĩ anyũmagĩrĩria mũno ingĩakorirwo ndĩ hatĩka-inĩ. My mom mami witũ nĩwe warĩ close mũno harĩ niĩ mami gũtirĩ ũndũ ingĩamwĩgire ona ingĩakorwo ndĩragerera maũndũ mahana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa makorwo nĩ ma family niĩ ndaragia na mami nĩ anyũmagĩrĩria mũno. Ũguo ndaigaga ona ingĩagĩire igongona ndamwĩra ndĩna igongona ngamwĩra mami hoera. Rĩu hĩndĩ ĩno ndĩragĩire maũndũ maya ndĩroririe atĩrĩrĩ mami wĩ igũrũ no ũranyua. Pole. Tondũ kwĩragwo nĩ magĩtuonaga rĩ yani ndĩika nĩguo ndĩroririe atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ingĩthiĩ kũrĩra nyumĩrĩrie rĩ ndarĩho nĩ agĩthire. No nĩ ndagĩtigirwo baba ona baba nĩ ahoyagĩra mũno tondũ nake baba tũrĩ ona karũgendo tũthiaga nake. My dad ndangĩikara atarĩ ndawa akoragwo mũrwaru. By the way ona nĩ ndacokeria ngatho tondũ last year yothe ona we mwenye ndainũka Christmas nĩ aranjĩrire last year ndanakoma thibitarĩ. My father ndangĩraninie mĩeri ĩrĩa atakomete thibitarĩ na nĩ niĩ ndĩmũroraga. Twaciarĩtwo tũrĩ ana na first born witũ agĩkua nĩ niĩ ndarĩ second. Tũtigĩtwo na brother ĩmwe na mũirĩtu ũmwe na matikarĩte wega tau na my brother ndaraiguaga wega hĩndĩ ĩyo ndarĩ na igongona na ona my dad ndaraiguaga wega ndangĩrahotire gũka. Baba maita maingĩ ndĩna igongona nĩ okaga no ndangĩrahotire gũka thaa ici tondũ tau thaa ici kwĩna rĩera rĩrĩ ndahotire gũka. Rĩu thaa ici kwĩna rĩera rĩrĩ ndangĩũka tondũ ndabatiĩ gũthiĩ handũ ekũhũrwo nĩ heho tondũ rĩu erirwo egũtũra anyuaga ndawa. Rĩu nĩ ngoragwo ndĩna process nĩ niĩ ndĩmũroraga nginya my sister ndaikarĩte wega wa ciothe na nĩ arĩ na twana na niĩ tuge nĩ niĩ nĩ niĩ Jusufu wa gwitũ na nĩ ndĩreumĩrĩria ngamenya atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkoragwo arĩ Jusufu rĩ wa kwao nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno na Jusufu nĩ acokire agĩcenjia mũtũrĩre wa kwao. Koguo nĩ njũĩ ona marĩa mothe ndĩragerera one day one time no ngacenjia mũtũrĩre wa gwitũ. Wa Kĩbathi nĩ weka magongona macio mothe kũrĩ igongona rĩrĩ rĩahana ta rĩrĩ ũrekĩte mũthenya wa Sunday. My first album kwarĩ 20k ndetarire 150 tene biũ ndekĩire kanitha-inĩ gũkũ gwitũ ndekĩire ni kanitha haha haitũ kanitha-inĩ wa ACK nĩkuo ndakomborete. Ũthomaga kũ? Niĩ thomaga JCM ndakomborete kũu na terwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndetereire bado aini moke he gĩkundi twarĩ nakĩo ndigũtinda ngĩgweta nĩ kĩrĩkũ tondũ na kũrĩ andũ amwe makĩndunyire mbeca hĩndĩ ĩyo. Twaheanaga mũndũ kĩndũ 100 tũgacoka hĩndĩ ĩyo nĩ twa promotaga mũndũ yani mũndũ nĩ onaga nginya 150. 2013 tondũ ndekire igongona rĩu ndekĩte kĩndũ 2015 ũngĩekire kĩrĩa rĩ ũngĩekire igongona ta rĩu kĩrĩa rĩ ũngĩekire igongona ta rĩu waheagwo kĩrĩa kũmbũrũtina kidogo nĩ gũtũteithanaga serviette Douglas nĩ gũtũteithanaga serviette ndeithanaga serviette
Kasaviet kana kawaii pole. Niguo ngugaga riu kiria ri hindi iyo ri ndetereire 150 na ni wanjira haria andu megukuia nginya mbia ona kuri andu twarutanagira mundu twahanaga tari mirgo round twanyitanite ini gikundi aini tugathiagira mundu igongona na ni riria ndakinyirirwo ri ngwiciria ngakiahoreire hakwa no acio angi mari mbere ni monete mawega to mu ni aheo kindu nginya 150 na arata mae kuhe mbeca 150 hindi iyo ciari mbeca nyingi riu ni andu aria ndatuika ni ndioka igongona ri bado hindi andu matiokire ona kuo ndiakionire riu rita ri na riu hindi andu ni mokite no riu ndi muini mweru arata ni mokire no naguo no ndagiconirwo ni ini ndakihotire kuona mbeca cia kurihira ndarihiire ngiriha andu aria a macini nao na MC ndioka ndamurihite ndioka ndamurihire 5,000 na bado ndatigirwo itari kindu na ngicokia ngatho tondu no riu kanitha-ini ndiarihite goro tondu riu kanitha iyo yari ni neighbor hau njakite reke tukiheraniie na riu tuingire riria muthenya wa Sunday wakibathio kwanjia mibango ya kana gwiciria ati ni guthondeka igongona ria Sunday wambiririe mibango ri ndambirie ndekire uhoro wa ndarinjikia igongona riu last year mweri wa 11 ngiritiria ngiuga ndirikire next year mwaka uyu riu ngiruta poster by the way ndamirutire ngadi themba tondu na maita maingi nitukiendaga wakiruta poster nigetha mundu etene wenda ndonire na undu uria ukiri funny ni ndi ndagia igongona ngagia guoya this time I don't know why nginya grupu ndaigurire grupu anga 3 weeks ago yani uri wakorwo kahana tari kuikara uraikara makite I don't know ndiui to tauna ndaheo microphone kanitha-ini ri ni ona njokire JCM ri njitere na igongona ri nginya ndathi kuona ka video kau ndakora kundu anga ndiraigaga JC yani ni ndainainire handu ha njuge atiriri ati maundu maria wikaga mari mega yani he handu nyinete atiriri wahanda mbembe ndugeterere ugethe mboco ukagethwo mbembe riu he handu njugire ati wahanda mbembe ukahanda mboco yani ndinaiga kugetha ati he handu hena confusion itaramenya hena ka attack na kwambia undu ti undu wari undu wa kawaida ndwari undu wa kawaida tondu ni nginya ni ndarotete ni ndaikaraga ani ndai na kiguoya ngaigua kiguoya grupu-ini by the way ndirai na andu aingi no ni ndageretie gwitanira muno TikTok ku na ku no uria ndironire maica makwa ndiri ndona uria gwathire muthenya wa Sunday igongona ri pole sana igongona kaingi ona ningi twagubanga igongona ingianjia ringi na gwetha mbeca cia horo uria ngariha MC ringi uria ugagikira ona kana aria magagikorwo magikunyitirira hihi wakibathi ni weka maundu maya mothe ni wakoretwo urihite horo ni wakoretwo urihite MC ni MC ndiamurihite ona ndururu ndiamwikirie deposit ona ki no ndarihite horo deposit riu ni ndakire na balance ona mundu wa macini ona akendia na nginya DJ onake ndiavite kumwa kindu ndamwikiririo kindu kinini tondu ni akiuhothagira ngari ni undu wa maguta tona ni mani trustete tondu ndanaruta wira nao koguo ni mamenyaga atiriri ona muthenya wa igongona tondu ndanaika ona magongona ri guti undu ungithii uguo kwa happen tondu ucio hapenire na nginya floor manager na asha zakwa okay ni uhoro wa ma igongona riari na andu 10 uria gwagikorirwo gwikinya ndeto guku online
ona matirakuĩka marĩ 10 matuĩka marĩ 9 tweheretie mũthuri waku twakimuongerera mawe ikorwo kiria aca andũ matiokire aba kwaria ma no matiakĩrĩ 9 tondũ wamenya andũ makĩingagĩra makiumaumaga nĩ kũingĩra makauma na reke ngwĩre kũringana na ũrĩa twaneka magongona to ti rita rĩa mbere kana andũ manathirwo magongona rĩ gũtiarĩ andũ no gũkĩrĩ arata magĩũkire na njokie ngatho nĩ andũ arĩa twaikarire nao nginya mathaa mau mangĩ ona gũtuĩka itĩ nĩ ciakĩhũrirwo nĩ maitiarĩ njikare tondũ kwa cia njikare no nĩ ingĩakĩcinye. Okay, reke tutheke mwĩrori tondũ gũtikĩrĩ itathekwo. Andũ a bamĩrĩ nĩ megũka? Niĩ andũ a bamĩrĩ rĩ arĩa wetĩte? Andũ arĩa ndetĩte nĩ mokĩte, nĩwe marĩ o gatagatĩ-inĩ ka andũ acio, nĩwe mwena ũrĩa wakĩhũrirwo kwarĩ na bamĩrĩ nĩ my sister arĩ ho na my sister naigua nĩ ũmwe nĩ ũmwe tondũ my brother ndangĩhotire gũka ona ndĩrenda kũmenya ũrĩa aikarĩte tondũ aikaraga Gĩthũrai na nĩndarĩ na nginya mũthuri wakwa rĩu niĩ ndiũĩ tondũ confusion nĩ kũrarĩ na confusion nene mũno tondũ niĩ okay wetĩte ana igongona niĩ by the way ndiarĩ na mũgeni niĩ kawaida gakwa ndiĩtaga ageni kawaida yangu mina njĩtaga andũ moke igongona o ũrĩa tũthiaga tũkanĩrĩrwo niĩ ndirĩ ndakorwo ngiuga atĩ fulani no nĩ ndarĩ na mũgeni wĩtagwo Jeni mũrĩithi wa US ũrĩa wandĩhĩire ngari niĩ ndarĩhirwo nginya ngari ya kũhaica ya kumĩra igũrũ arĩguo ngũtheka Ngai atĩ nĩ waumĩrire igũrũ mũthenya wa Sunday ndĩna nginya video rĩu oi pole mũtumia ũcio mũrata wakwa tondũ nĩ twĩ ndũgũ nake rĩ nĩ andĩhĩire ngari na ndĩrakwĩra kĩhĩngĩca nĩ gĩũkaga ngari ĩyo ndĩokire yani nĩ yanjetereire atĩ gũtuĩkaga nĩ yokire yani ndũngĩmenya ndũngĩciria nĩ atĩa tondũ kĩũndũ kĩu rĩ atĩ gũtuĩka njetereire na ndaikara tondũ nĩ ndaikarire mũno tondũ niĩ ndaimire Rũirũ thaa 10 ndaimire thaa 10 wakinyire Bruce thaa 11 Bruce Spring ndaikinyire kĩndũ thaa kĩrĩa thinacara ĩrorete na rĩu tondũ kũingĩra ndaingĩria ngathinacara nganakĩ rĩu rĩ ngari nĩ yagĩũkire tondũ no mwaka ngari nĩ ndacokire ngari ĩyo yathiĩ nĩ hokire ĩngĩ na ĩgĩkĩngua na rĩu ũrĩa gwakĩrĩ njingĩre niĩ ndahambire igũrũ no ndirĩ ndĩrarekereria video tondũ rĩu rĩ no ũndũ ũrĩa niĩ andũ manyicambĩte rĩ tondũ niĩ mareke ngwĩre okorwo he mũndũ geire ruo gũgĩtuĩka ndithi ya magongona ma andũ na andũ arĩa kwaca marania ataki nĩ atumia niĩ ndĩrakora hena video nayo video ndingĩmerekereria tondũ rĩu rĩ niĩ ndingamerekeria rĩ reke tũtheke tondũ ndakĩingĩra rĩ ndiakĩingĩra Bruce Spring ndĩ igũrũ ta ũrĩa president aingagĩra ngĩũka ngĩingĩra wega hakuhĩ na nĩ ndarĩ hakuhĩ ningũ nĩ cuma hau ngĩũka nyingĩrĩte njoete moko hena andũ maragũcia rĩu arĩa manjiambu marĩ o haha nĩ andũ anini we maramenyekire gĩgũkora kũrĩ horo rĩu niĩ reke ngwĩre rĩrĩa ndonire aya me haha mbere ngĩmenya horo nĩ kũihũru no nĩ ndamakaga ngĩkĩgĩrwo na njokerie andũ metagwo swap group na chairman wakwa amatongoretie acio nĩo manjetereire hau nja magĩkĩnyinĩra niĩ ngĩgĩkũngũiya mũno ndĩ ngari-inĩ ndĩ rori-inĩ igũrũ itamenyete ngĩkĩingĩra kũrĩa horo kĩrĩa ngũkora ũgĩkĩingĩra horo ingĩra horo mani ndarora ũguo ona mũbea nĩ anũtire niĩ ndigũkũhitha ndĩ wa Ngai tondũ ndaiguaga nginya kũbĩinti ndageragia kũrũgama ngaigua kũgwa ndageria kũrũgama nĩ ndanyitirwo nĩ shock na arabu nyambe ndĩmũhe ũhoro na nĩwe kaba kwaria ma niĩ ndambirie kũmecwo mbere nginya mũndũ ũrĩa wanjĩkire makeup arĩ ni mess
tondu ni ndarora mbica iria ndirahurirwo ri na ni ndikaga makeup ri ni ndiukaga ni ngua ni ngai kana saita tondu ni ndi muringe ni mande mugurarie ndiona ngahona ri pole nasikia niko down sana. Okay, ni waingira MC ni agũtabania igongona wega ni rĩgũthira wega guthie wega na mubea ni mundu wa bata muno. Paulo mubea ari haria ari ngai amurathime muno. Ni njue ni kuona video tumite kuraihu muno na mubea. By the way mubea nio mari a mbere kunyamukira Daina koguo ni karugendo kanene muno tutwarite na mubea na ni mubea ndari andekereria na mubea ni wa gwitu gicagi ni wa kwa muthuri. Wow. Ni wa kwa Mr. Kibathi turi itura rimwe. Ni twabatabanirie wega aria mari kuo magikiruta kiria marutire. Na kanitha ni okikiria andu aria mari a kanitha. Okay, ni kuragituikaga ati haria andu aya kwagituikaga ni watuthereria tikenda no itu ni twakionaga matiari kenda tondu andu no maita maingi thiku ici maigagira igongona makauma kuri andu a kanitha mokire magiuka makiruta makiuma na nginya pastor Frank agiuka niwe watabanagia akihunjia na chairman witu wa JCM na ni kuri andu a JCM manyitiriire koguo kanitha ndina gutiganiria ni ndarandiganiria andu ni maranjikirie mbeca no kaba kwaria ma. Okay, tuge muthenya ucio wa event kanitha ndia gutiganirie ni kuri andu matiandiganirie tondu wona riria utumirwo uria wina mutungati na wina chairman ri na wina atumia nginya tuthia nao fellowship ri reke ndimwire guku kungi ni wiguana igongona riothe andu mokaga ndiuka ni rwa noti andu mokaga makaima na ni no ndihoe tondu riu thaici ni ndagia mutwe ni ngikaingira igongona riene ndikauma ni mareke ni ndeke tugathiaga igongona tugetera igongona rigeka tondu andu maraingira mundu aruta mbeca akauma na gutie na population ya andu to kwakirwo na maundu maingi arafu ngacoka ngona atiriri kwari na mubira ni munacho kwari na mubira no gukorwo ringi mathi ni na ndiui riu kwari tondu riu direction ni aratuma tutheke na arafu ri andu ni maretiga nginya mafuriko ni kwamba njambe njokerie nginya bishop wakwa ni arani support na ndina kundu ndiraguraritie tondu kuri andu marandengeretie tondu ona riu kwina kundu kuingi ndakioete indo niguo ona niho ngwendaga tuke. Okay, ni nyonaga thiku ici kiria aini ni manyitanagirira na njira nene no hindi iyo tutiakorirwo tukiona aini aingi wakirikia kana wainuka ri aini ni magugwetha kuri manjethete kadha ugitariria manjethete na riu ingi ndio kure by the way ndio ri alafu nona ndirare wika ndi wiki au ndirarokire ndirona atiri anga mundu eko ena igongona ika muri eri at least ri anga ni hako hega na wale wika Bruce Spring na ndi handu ingi blame mwaini to ni njui mana nyitirira ndana korwo ndina murwaru mai matha makanyitirira ndi handu ingi blame muini ona omwe na ndi handu ingi ati ni iguga atirire uguo niguo ngai arabangite uguo kurathire tona kuri andu aingi mahurire thimu o aini acio na no manjikiirie kindu no ndiragithie gikigeragia gugika ati guthinga marima maria makire kuo tondu okay ni ukuhota ni watura andu arihite wa machini mundu gwitwa mubea horo ni watura ni warihite riu acio othe ni kwaria ndaririe nao gikimera riu ri uria mwathi riu gugithie riu gikimera riu muguthie uria ngai ari giuka ri ndikaraga ngikunyaga kindu giikagia kwanza mubea ni arugamire nani muno mubea riu iganira tu ngai oka ri ungigathi kuhana kaundu ri ni ngakwariria ngimwira riu kana mukara kanitha nakio ngimunenge ona tita kumuriha tondu riu ri nona mundu ucio ni gukuiguira thana ni ona uria kuhanire na ni ndaiguaga ndi thi muno. I was very down tondu nyambe ngwira na ni ndi understand tondu ni kiria Bruce Spring ni biashara ni mukawa no mwaka ukirihe no nginya urihe ndu ndi ungithie mukawa-ini uri irio uge ndukuriha riu ri gwiciria andu aria mukawa gwiciria ndiuka ni kuri mundu uri wora na mbeca ciao oi ngai
tondu riri madam uria wahete horori ni hang'anagia nani muno ona igongona aca igongona yathira ni hang'anirie nani muno ndaruka stairs ni akakanjira madam nataka kuenda kimura tulia na kuja ndaima njaga munaga na kairitu tondu wi murata wakwa ndingiathire uguo tondu ni muhete gitio na muthuri ucio mwene kuhunja my friend ona hunja ndari by the way undu uria ukibani hunja ndari agakuni support nginya uria thiaga ndarikia igongona kuri we kugira support ndiathire tondu ndari na wasiwasi yani ni ndamakire riu ndu ukiribani o hindi riu ndi Bruce Spring kire giatumire ngwe na make muno ri tutiagikio mutandao-ini gwagituika ni kwa ati mubea arorwo muno tondu ni aramaka ni athire kuineire kana ni Dennis kana uria wari Cukura agiposti aposti ri ni kuri andu mambirie kuhurira thimu andu amwe makio ni kuri andu ni kuri andu makwendete matua ni makwendete na matikwendete kuri andu fulani mahurire thimu na makihuraga thimu makiende kumenya uria guthire kuri andu maikaikara makiuragiriria na mwangona tari gukena marakenire ni tondu ni ndagiconoka tondu uguo ndi muconoku tondu Cukura ni aposti Cukura posti ri ni ndiri na thina tondu ana post na andu magateithika ni ndageire stress ndaguthirwo ni stress o haria post ngiambie ngithie na ndi namba yake ngathie wetha namba yake ngathie ngera mubea ati tahe namba ya Cukura ni agitu post ndumwire arute riu ri ndamuhuria twakena namba yakwa ri Cukura ndoire riu ri ndathie hwaini ri ndaigua ndi thi muno wauma hwaini ni tuonire ni wathie TikTok na ukirira muno ngingira TikTok ni ndaririre muno tondu kindu kiria kiamakirie ri ngwire gutire kuu ndaturendie gutiari gwa kawaida we hiyo kitu hata sai bado ndio ndiraingira Facebook ngamaka ni ndire kundu itari nduritwo kira kundu hena kundu gugi TikTok kuri andu ma recordire ni ona ngirira ndacokire kuyona ningi ni ona ndirahoraga thimu ngoria atiriri bica ningi ukirira cigicoka cigithi kuria ci mitambo-ini nginya riu pole sana ndire hinya ndionaga ndi hinya ndonire social media ndire hinya siko yani hiyo kitu bado hata sai na ni hati nikienda tu nikiingia hivi aria angi ni maranuma ati michango akikira saa aria angi makiuga ati anga ngoragwo na magongona ngo hindi anga ndiri na mieri anga igana okay hena handu ndahitukire comment section na riu ta wiguo ndoragia Cukura ati tondu ni athekereire muno he video iho iraturendi Cukura agitheka muno Cukura athekire nginya ngiriraga ngiambia gutheka tondu riri aiga ati stairs ni cia Bruce Spring ati ndaharukire ati acoka kiuga ati nionire ndahiuka bypass ati nionire ndahiuka Thika Road ati njurite uguo ngithi gwetha matatu ndukondekane ni ndo ciaku guys it's so hilarious na no uri nginya twathekaga riu ri urona mundu urathekana no aririra ndina kieha na no ndirarira nie ndakwira ndiakomire the whole night hebu simamisha wangibathie ukire kunyaga isa wangibathie otugithia na mbere he handu ndanire haria comment section ugituka wakibathiaga gukirwo ni andu turuthetia magongona undu ucio wawerire na njira hana atia na ni ndiri ndathie igongona ngakwaga
andå arä a mararia å guo matinjå tondå niä okorwo he må ndå wä rutagä ra niä thiaga nginya igongona rä a må ndå atanjä tä te niä okorwo nä ha kwä rutä ra nä njå nä ndä rutagä ra hä ndä rä u he andå ingä amba gå kwä ra andå no mone ta ndä sawa no nä ndagä ire thä na wa må gongo ndä hä ndä ndärarä thä må no nginya kä financiarä hä ndä ndärarä thä biå gå tirä må ndå athiaga thä na ndä hä ndä ndärandä kä irwo MRI na ndiarä nginya mbeca na tondå tå rä andå tå nyitanagä ra TikTok rä Okay, Mary. Pole. Pole sana. Pole. nä hå thagä ra mbeca nyingä må no Oh, sorry. tondå nä thiaga therapy ndä thä na wa må gongo nä ndä ohaga nginya må cibi by the way kama kwanzia last year å cio andå nä monaga rä u thaa ici nginya å rä a nyinaga ndingä ina må na å rä a ndainaga Tondå we wä må ndå wä garä kaga må no ndagä ire problem ya må gongo ndä njä gä te kå gwa ngä tindä rå ka ikaumia må gongo rä u thiaga therapy maita matatå wiki thiaga gä thå rai na rä mwe no njikare thä nemwo nä gå kä ra imuguu gå gå kå garatau nä ndenda gå coka mbica tondå hä ndä ä yo ndagå ire ndagwa kwagariåkanirie å guo no ndahå rwo mbica gwä tuä ka ndarä ndiainä kä te rä u kamaigire anga ndä na tissue injured pole sana naumia må gongo nä å nduraga ndåragio nä pain killer na kä orona ndithiä te ngä tinagia weight tondå ndagä tarä aranjä rire ndinie weight ndio nä getha hone tondå ndä ratuä kire ndekwo MRI nä ratuä kire bado mahä ndä makwa mena arthritis ratuä ka ndä na arthritis a spine pole sana ngwiciria mwiroreri wakwa kaingä nä tå janjaga maå ndå rä ngä tå toä rä u tawe rä ngä å ngä korwo hau rä ngä å raragia mwena wa comment section wakiuga rä ngä må ndå gå gwä two wa kä bathi nä agä kaga rä ngä magongona maingä no ta muini kuona matikoragwo no matiendagia nyimbo rä a mendagia tene aingä ao nä matwerethagä ra koguo angä ga gwä ka igongona rä ngä rä a kå må nyitä rä ra kana rä ngä rä a kå må hatå ra rä ngä agä korwo ahatä te ndangä korwo agä teithä ka må no na wĩini wake nä waigua rågano rwa må ndå gwä two mä rä wa kä bathi na ona tå tathiä te må no amba tå he namba ya thimå rä ngä nä må ndå å ratwä rorera na no ende kå nyitä rä ra må ndå gwä two wa kä bathi å korwo å kä må rä hä ra MC kuona nginya rä u ndarä ararä ha MC ona horo ndanatå thereria kana nä akorirwo akä rä ha wega kwarä na andå a mbica nä kwarä na andå a video no å må nyitä rä re na akorwo rä ngä agä clear tå mathirä twake na thiä na mbere na treatment yake ya mwä rä wa kä bathi amba tå he namba ya thimå harä namba yakwa ya thimå nä 0721 77 4698 tå cokere o rä ngä 0721 77 4698 wa kä bathi tå kä rä kä rä ria rä nä ndonire nä wathire kå rä mwena wa TikTok å tukå no kä rä ra må no ona nä ndonaga rä mwe nä warakaraga nginya må ndå oka hau rä comment section wacokire rä ngä atä a rä ngä å gä kä horera ona kana rä ngä we tawe nä kaå ndå karä kå ũrakorirwo å gä bundithia na å horo å cio wothe nä å ndå å rä a ndä rabundithirie rä ti andå othe makwendete tondå andå maroka nginya inbox makanuma må no arä a angä magä thekaga na ndaigua ndä thia pole sana nä ngä nä gå cemania thutha å cio rä ngä nä wacemanirie rä ngä na njokeria andå a TikTok tondå hä ndä ä yo å tukå å cio cåkå kana life nake rä nä å kuona kä ndå nä ndonire kä ndå andå nä manjikä irie
kuri andu marugamire na niĩ na nyambe njuge undu ucio ni urahutirie muthuri wakwa muno tondu wa social media niho ngukaga nake ndimwire undu ingiamba kuga before post kindu kia mundu haba ukoria tondu hiyo kitu ilikuwa imeleta shida kabisa. Muthuri wakwa ti yani ti wa social media nona wacoka warehe mundu ucio ti wa social media but ni ndiramwaririe na uhoro ucio urathira. Ingiuga Dennis Shukura ndwikite uru tondu anatwikira andu aingi kirathimo ana posti ni apostaga kindu gigathie no sometimes akarora tondu family nacio andu matihanaine ni kuri andu ahuthu na njokerie Ngai ngatho ni tondu muthuri wakwa riu thaici uhoro ucio ni atiganire naguo yani ndiramwiririe atiriri nie ndi muini na ndi wa social media tondu na rimwe ni anjiraga atiriri nie ti rita ria mbere kuhurwo ni njirigite uteithia mundu tukamuteithia turi andu kadhaa na family ya TikTok andu matikanahure TikTok okorwo kuri andu mateithagia andu kwanza especially andu aria maikaraga ngafu na diaspora acio ni andu amana muno tondu kuri andu twanaruta wira nao akinya Burenyo akinya Kairitu ka Wangige akina Viki Waliam andu aingi group iyo ho tunyitanaga tugacenjeria nginya mundu muturire tukagira mundu nginya biashara ni njirigite guteithia mutumia wokire tukimuteithia twi group iyo nene na tukihota kumwethera mbeca no finally ndarumirwo koguo niguo ndiroragia Ngai atiriri ndororirie Ngai ciuria nyingi muno ndiramwirire anjohere tondu igaga riaga wega na wega ndiramwirire atiriri no Ngai anjohere tondu ndiroragia atiriri maundu maria mothe njikaga ri tondu ningeragia gwika wega niki kiratuma ngere maundu mau but guti undu wikikaga utari gitumi na ni njui andu no mone tari kugwa ndiragwire no okorwo hari kaundu kega ke mbere yakwa ni kuri andu marakena biu ni kuri andu akenu kaba ngwire ma kuna watu wamefurahia sana kindu kiria ingienda kumiriria andu ndimere ona mona ta ngwite kana ndi thi muno no ngukira itamuka because there is God ni kuri Ngai ucenjagia miturire na rugano rwakwa no turi rwika ringi. I have a story hindi ria ndaturaga thiaga KU Mossari nigetha thie mathiko nyendie CD hote kuriha ciana ciakwa gia kuriha no ati Ngai ni aheire gwakwa ati ndikoragwo ndina thina wa kuriha nyumba ni kuri Ngai wikaga. Ni ndaturaga KU kuma Monday nginya Friday thie nari njore mathiko maria nguthie hewe rwimbo nyendie VCD nigetha nyone gia kuriha. Before mundu aheane rugano rwa mundu kana mundu atake mundu please aba kumenya kuria mundu ucio akumite. Ni ndigukugitha kuri andu mani atakite uru muno na ona ndaigua nginya ngaigua ta ingiamba gukiuma social media tondu riri no Ngai baba itu atakire social media tondu akorwo nginya na pressure ndirĩ ndiramwariria kuma hĩndĩ ĩyo sijai mpigia hata simu. Na rĩrĩ mũthuri wakwa arona maya mothe ekuga atĩa kana rĩrĩa ciana ciaku ciakinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ nenda-inĩ tondu nĩ wakĩhũrire online? Watoto wangu iliwa hati kosa msichana wangu kairitu gakwa kosa kanjiria ati mama, kwa nini haki chokora ametufanya hivi? No niĩ ndiramũtuĩra tondu ndiramwĩrire atiriri, nikamwambia
Shukura akuagi na shida akipost hiyo kitu inaendaga hata kuna watu wamesa ni njoo andu aingi muno mataithikire platform ya Shukura niguo na andu aria maratinda makera Shukura anga ciathire Shukura nie ndie na uru nawe tondu Shukura na wokire no kindumira mbeca no kira andu mandumire mbeca nginya live ni yaku na andu bado no marandumira mbeca Dennis ni ta mwana wakwa ona anjitaga mam Dennis anjitaga mam na Dennis ono ko ni urahurirwo thimu ni urakuhurire utire handu ati kuratuika ni ugutwarwo borithi tondu reke inde mwire guhetukira Dennis ri ndironire wira kwa Wairimu wa Kimani wow hĩndĩ ya igongona rĩrĩa narĩo rĩa kĩrĩa ngakorwo ndĩ ũmwe wa kũina na nĩ thengiũ mũndũ nĩ ũndũ wa Wairimu tondũ nĩ ũrakĩhotire na tũraranĩria nawe nacokia ngatho andũ a diaspora arĩa mokĩte mũkĩhũragĩra thimũ kuna watu wengi sana wamenipigia simu kuna watu wamekuja inbox kuna mtu hata amesema he andũ aingĩ mũno mahũrire thimũ na kũnyũmĩrĩria na njokerie arata akwa ngatho aria maikarire nani nginya hindi ĩyo tuku hindi ĩyo ndaiguaga ndĩ thĩ mũno nginya ũkũrĩke nĩ ũkũrenga keki ndiarĩ nginya na keki niĩ ndaiguire ngĩremwo keki nĩ ndatiganire nayo no yarĩho aca ni tondũ matukũ mau mangĩ mothe ndanarenga keki ngiuga ndikũrenga ĩno na nĩ ndakanĩtio ndikaingĩre live TikTok he mũndũ wanjĩrire ndikaingĩre tondũ ona indo icio ona video icio cia ndekire atĩrĩ icio cia thutha rĩ ici cia ngĩrĩra rĩ nĩ anjũririe nĩ ndĩragũkanirie ndĩrakũria ũtiga ndũkambe kũingĩra mĩtambo-inĩ no ndingĩrira tondũ kũrĩ o kaũndũ tondũ nĩ hohonagĩra mũndũ tondũ nĩ hohonagĩra na andũ acio by the way rĩ ngĩingĩra live ndarĩ mũru mũno I was very down no atĩ ngiuma hau nĩ ndathekaga na ĩ ndĩrona ndathekaga arabu nĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe mũno mũno arabu ngakorwo ngahana ndĩna bitterness Ngai nĩ agũteithania ona andũ arĩa ni blokete thĩinĩ wa nginya mĩtambo-inĩ nimeblock watu wengi sana online kana thimũ-inĩ online no nyende ũtũthererie ũhoro wa warie ukorwo ũkĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ aini tondũ kũrĩ na comment nyingĩ irathiĩ na mbere ũhoro wa kanitha ona ũhoro wa family niĩ andũ a kanitha nĩ manyitĩrĩire tondũ no marandũmĩra by the way thaa ici ona kũrĩa rĩu nyambĩtie gũkorwo ngĩrĩha mbiru iria rĩu ngoretwo ngĩrĩha iria tondũ no ndĩrathiĩ ngĩrĩhaga ndona kĩndũ kĩnini ngaikĩria andũ arĩa ndakĩhete wĩra macini ndĩmanete mũndũ kĩndũ kĩnini amũbea tondũ rĩu kũrĩ na andũ arĩa matokire nginya kanitha rĩ manjikĩirie mbeca manjikĩria kĩndũ kĩnini ngamaikĩria mwĩroreri wakwa kũringana na ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mary wa Kĩbathi kĩhana ngwĩciria nĩ wega tũmũ-support ona ndikũmũria ciũria ingĩ nyingĩ nĩ ũrakĩona ngoro yake ĩ thĩ mũno ndakĩrĩ arahona ngoro hihi Mary wa Kĩbathi nĩ mũkoragwo rĩngĩ na group rĩngĩ ya aini rĩngĩ ũndũ ũngĩthiĩ ũguo nĩ ndĩ group ĩyo ĩtagwo swap na nĩo marũgamire naniĩ tondũ he kĩgĩna mahete gĩa kũbanga mbere nĩ mahete mbeca mbere magĩcoka makĩndehera ngiri 36 at least korwo group ĩyo ndĩarĩ hau rĩ ũngĩarĩ kũũru nĩ ngwĩciria no ũkorwo na ingĩrĩ kũndũ ingĩkĩrwo maĩ wacokire ũkĩinũka atĩ tondũ cio ũratwĩraga ũraumĩra wa thutha arabu rĩ maita maingĩ nyendagwo njikare ndĩ warm koguo nguo ĩyo rĩ nguo yarĩ ndaihu mũno ĩyo ndekĩrĩte niĩ ndathire nĩ ndakuĩte nguo ĩngĩ ngĩthiĩ ngĩcenjia nguo ngĩkĩra traki na ngĩkĩra burana nĩkĩo ũraigua gũtuĩka nĩ ndacenjirie nguo nĩma nĩ ndacenjirie nguo Shukura ndarĩ handũ orĩte raini ndacenjirie nguo na ngĩkĩhumba warm na ngĩikara thĩ tũkĩnyuaga cai hau na arata akwa na ciana na family tũgĩkĩrĩa tũgĩcoka tũkĩinũka tũtiathire na matatũ no nĩ mwakinyirio wega twakinyirio wega na ngwĩre
family ni kindu gya bata. Family ni kindu kia bata. No ko he mundu yani uramakire ona social media. Tondu tau ni thia he ndamo postete ajira ndimurute. Ni ndana mwikira nginya Facebook TikTok akinjira ndimurute. Muthuru wakwa tu wa social media. Na aria maratua kuga ati kuria hena comment section ndironire iradura. Ati kari wa kuia kari wene ta ikaya hana atia. Aria angi makiuragia ati kari special atia. Andu ni matige kwaria uguo. Andu matihananaga na reke ndimwire. Uhuthire Sudu account hena kiugo ndenda kwira andu. Ndaiguire ukiuga arata aku maroka na Sudu. Andu maroka na Sudu account. Let me tell you. We watakaga andu na Sudu account. Either ni ya TikTok kana ni account fake ya Facebook. Ngai niyo niwe. Ngai uri ukuhete thimu yo no uri ukuhete bado icio cia kurumaga andu. Be very careful. Kwanza especially tha iria mundu atethi. Ati riria mundu ethi fiu we ni wa uka kironda riria gikigwa gaitiriria firifiri. Ni ngioka kumwira o. Maundu maria wikaga mari mega ka memo ru ni rwimbo ruria ndirarauchaga. No magakuma thutha. Niguo. Na tikuga tha ici teto ni ndagwa ri. Na tini wa mbere. Andu aingi maneka magongona na maundu makoneka. No riu ri gwiciria tutirakire na breaking news. Wa breaking news ndokite. Na ndere wa breaking news uthie na mbere na ku breaking news tondu ni mugucemania na cukura thutha ucio. Tuticemanitie. Na ta cukura no tuwetha na tuikare thi na turie kanyama. Wow. Ni mubatie. Ni tubatie tondu wa riri ithu tiri no thu na ndi no thu na mwana ucio. By the way ndimwe anjitaga mam na ninga muta my son. Wow. Na twana ikara hathi handu ngamura na haha ri hatirathi wega cukura ni mwatheki. Na reke ndimwire mundu ni athire raini yake. Njiraga mundu tau theci tungitua gutengera. Njirwo ndengere raini ino na yo tengerere yo njuka ndengerere yaku thie njuke ni ndeka ati ona ndathi ndakinya haria ndingituka muhotani. Ndingituka muhotani tondu wa riri already ndathire raini mundu ni athire raini yake. Mureke mundu gwitwo cukura wa Nairobi breaking news ciake sai. By the way maundu maingi turamenya through kiria sai andika tukagwa hau sai na nie njikare raini yakwa to tani ni ndi andu hunjagiria nie ni hunjagia kuma thaa 4 TikTok nginya thaa 6 na kuri andu atukihoyaga nao kwina andu aingi muno tuhoyaga nao matiri Kenya mefuru twanahoya na Ngai agatwikira na kuga ati thaa ici ni ndagurario ri tikuga ati gutindo hau ndoro-ini. Riu ni gukira kwiribariba ona maithori maria ndirarira ri mundu ni mundu ni iguaga muhate na kindu kia itarenda ndienda wikara muno ndiika nika ndivika ni ndirakorwo ndina maundu ndiika ni ndi mwega to tawira ndatinda nginywa dawa ndiika ikaraga ngahana niko na stress no kaba kwaria ma na utie kindu kiuruta wikite iyo ngona ta riu ugaspenda ugakorwo ni urenda kana mbeca nyingi na nducire. Wow, tucokere na mbe ya thimu wa Kibati tukirikiriria na ringi kura mundu agikuona online na ringi ciugo ciaku cia mwisho. Na ingienda kwamba kuhutia rwimbo ruu ndirainire ni sawa maundu maria wikaga mari mega kana moru murata we menyerere no magakuma thutha turute gwikaga wega tukarihwo na wega na ningi tweka uru tukarihwo na uru maundu maria wikaga mari mega kana moru murata we menyerere no magakuma thutha. Mbona ruo na rwimbo rutie ndiroya video ni ruo twaruguragia mbegasa ruo twarugaroria ndikoretwo njikarite wega financially kaba kwaria ma na rwimbo ruu ndaruta audio ri njokerie Jospat Macharia. Jospat Macharia no urahurire rwimbo ruu na ahurire rwimbo ruu free no ngita ndirarihire na backup tondu akirire uguo akinjira ni aigua Ngai amuhotithia ahurire rwimbo na anjirire rwimbo ruu 2024 December ngithie Mombatha na njokerie Kuikei ni andu arite ni andihire ndege ngathie Mombatha njugite ndie ndakuo ni ndege akandihira ndege ngathie kinya Gicua-ini getha pa ngarihirwo mukawa ngaikara ni kairitu nyendete muno hamwe na family yao yothe Ngai wa murathime na swap group Ngai amuririkane
Wow. Andu a kanitha aria muni supportete my bishop ni uri handu ngoro-ini yakwa na ni wandutire kuheana. Kuheana ni gutumaga mundu arathimwo. Ni ndutitwo kuheana na njuge Ngai wa mwa murathime ona aria bado marathi na mbere na kuni support na kuri ona andu aingi manjirite no me kuni support tondu rigukuitha ona maita maingi tweka magongona tondu we nduri weka ri wiki ino yothe kana mweri uyu wothe ri uigua ugathimuka ndiahotire guka ka yes ni kuri tumoka thutha wa igongona yeah wow ngwiciria ona mundu wothe wakorwo agitwirorera ari diaspora ari o hari ari ni egukorwo akinyitirira ni egukorwo agikunyitirira ni tondu ona nyimbo ciaku ti mwiroreri wakwa ni wigwa wa Kibothi hati kiheo araforce nyimbo ciake ni urigwa ni rwimbo rwega biu nawe ona ukeririria onawe kuruona na kuruina koguo ngwiciria no tumunyitirire na hindi ringi turikorwo tugita wa Kibothi ringi kwa Movies TV tukamwita ari na uhoro mweru na atwire ona gwagicokire gugithie na mbere ona twaririe biashara iria ringi akirutaga thaa ici ni tondu twawiini tu kana wa Kibothi twawiini ni kuri wira na alafu ni by the way ni ndutaga wira wa MC na ndathi MC ndutaga MC ngatinithia keki na no ngoragwo na macini ngathie na macini ciakwa ciothe gathie complete njuge atiriri gutiri mundu kuringana na uria bururi witu wa Kenya hana ri ni mbeca gutari hakuna pesa gutiri na mbeca tondu riri andu methi muno ndakora ni kuri mundu tarahota kuhe nginya ciana ciake irio thaa ici ni kuri mundu thaa ici utarahota kuigirira irio metha iguru koguo we hau hetwo gia kuria ri agiko wina mituire he ucio ngi na mureke andu aria mareka wega meke wega tondu reke ndimwire bururi witu andu methi na nie ndiramenya kuhitukira maundu ma ndiragereire Sunday no nyone kuri mundu ungiona ta hatari Ngai no maundu mothe mekikaga mari mega kana me moru Ngai akoragwo ari oho na Ngai aturaga ari Ngai na maundu mangi mekikaga na gitumi ni tuwe Ngai ni akuhandiriirie undu munene gukira uria wagikorwo githie guku mwena wa online na ngwiciria tukurikiria hau wa Kibothi ni wega na ni ndakena na nyambe ni ndira gucokeria my husband ngatho muthuri wakwa Kibothi pole sana ni tondu ndukiri mumu ta mutumia waku ni mumu tondu oriria ingirire social media agituika muini ni omirie ki riu we ni nguma handu hawe pole sana njui ni urainamirie ngoro hamwe na ciana ciakwa poleni sana na mutikamake ni tondu Ngai ni mwihokeku na heka mwana gako gatarari kuo kwanza Ngai no mwega tondu gathomagira kuria State House Boys getagwo Anthony Chege na kana kau karahoyagira muno oko he mwana hoire igongona riu ni kamwana kau gakwa Ngai akaririkane na kangikona video no gakamenya ni ndagatambura nyambe ndambure ciana ciakwa Clinton Kibothi na mutumia wake Erika na ciana ciake igiri Gabe na Jude na Edwin my second born ni photographer etagwo Edwin Kimani Kibothi hena Virginia Jabi Kibothi na Anthony Chege yes ona ni murathime na soso wa twana tu tunyendete muno na twana tu ni tunyendete tu ni ngenaga muno ona riria wanjita soso to he mundu wanjitite gicoco ndi soso mundu wanjitite we gicoco giki kwanza he mundu wanjitire soso wa njoka ate gicoco giki tutiracanga reke turingirie tutikwongerera undu ungi mwiroreri wakwa guko Movies TV na makindora na ritho ria Ngai muthenya wa umuthi tumana Mary wa Kibothi na ni njui we winjoragire ni ngoragwo na andu aingi muno nginya kura diaspora na ni njui ni megukorwo magikunyitirira kuri andu aingi muno matiroragira nginya guku bururi-ini we igua ngoro-ini yaku ni ukwenda kunyitirira mundu gwitwo Mary wa Kibothi ni nyumurumanaga online tigaga ikuruma no ni onire na ringi ugeciria ndanona aliona venye uri mtusi koguo ti wega kurumaga mundu na ndwi muturire wake ndwi kira kwanza reka nyambe ngwire oko hena andu mararumana ni atumia niyo marumaga atumia aria angi tama mutumia tho ya mutumia ni mutumia murona mamana ni mutumia akinjita cucu wa njoka
I am look like a sauce. No mutumia. Yes, njokorekeria hau ni njitagwo Mumbi wa Shira kuma guku kwa Mumbis TV. Na niguririkanagia ati ungithii haria Thika ni tukoragwo na clinic yendagia ndawa cia hambo, na nigukorwo na ringi introduce mundu gwitwo Mary wa Kibathi, ringi no akorwo kirorwo ringi kuguru kuu gwake, ni tondu ni makoragwo na ndawa cia arthritis cia maundu maingi muno, koguo ngimacerera haria Kigio Plaza room number 3 ni gukorwo ugicemania nao. Ni njitagwo Mumbi wa Shira. O ringi warikiria kuona video citu mekaga sure na subscribe, na oho ni uragitutigira woni waku hau comment section. No gwetha wa Kibathi o ringi tondu ni ndona uyu ni mundu wa show, na ni njui ni ndimwethaga, na ni arikoragwo agiuka guku kwa Mumbis TV. Mary hena ndungi maugire horo Ngai wa murathime. Yes, na ni ndiro tuso. Somani nake mwena wa TikTok ni Mary wa Kibathi, mwena wa Facebook Mary wa Kibathi, YouTube TikTok ni Mary wa Kibathi soso wa Nairobi. YouTube ni Mary Kibathi, Facebook ni Mary Kibathi. I love you. Yeah, wow. No, bye bye.